government of Kenya shall protect the right of Christians and citizens of this nation to worship God without intimidation. Munini wa President William Ruto na gikundi kia ateti kuga matikugirio ni mundu hari guteithiriria makanitha. Tuka gucera hindi ciothe tucamanagia na andu ciana tutoi no warora aria akuru kumakiroko na ni andu toi igatuika acio nio aciari ao koguo ni andu twathomire nao makiaga guthie na mbere na cukuru. Gikundi kia Mbeũ Njĩthĩ Goliver Thika kwirutira gutara ciana iriri rungu rwa miaka 18 mwena ucio. Na mutumia umwe na mũrũwe kũragwo na mĩĩrĩ yao gũteo mũgũnda wa Itu akahaini wa dini ya Ng'arari ya Kandara.